Nwega muno ni ndo wa guthii na mbere gwikarania na ithuĩ urathi na mbere kuria tabarĩra ya Inoro Rucina iko ni ndi uranyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa studio tuna mheshimiwa mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara tukirora ũhoro wa ũteti wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge kĩa Naivasha na nĩ ciũria nyingĩ muthite na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio na kĩrĩa ndĩreka no kũmwĩkĩra ndiramwĩkĩra kĩrĩa wa ndũmĩra tondũ we nĩwe wĩikaraga kũu Naivasha nĩgetha ahote gũgũcokeria kĩrĩa kĩ rungu rwake agakwĩra kĩrĩa gĩtarĩ rungu rwake agakuonia gacĩra karĩa ũkũgera kana tiguo mheshimiwa kĩrĩa gĩtarĩ tondũ moya kĩrĩrĩ iwe nĩwe twathurire ne tugateithania ona ku national government no ni ndethie ona county government haya kama ndurajira etago prophet arajira etago ndimwita tu prophet arajira nguri uhoro wa mugunda wa Isahakia ucio ni uri kona ni guthiete atia Isahakia riria ndatigiriire ri je kwa mundu baingi ni gucoka gucoka ni mugunda ina cira wa community ya Shumari na Kari na nidari na fairo eo na ona ruling iria yariho ya mbere tondu ni yacokete appeal yaugite mugunda ni wa Kari koguo ri macio ni maundu maria ri guguthie gutuiria na prophet ni agiriwo ni guka kunjira uri oi tondu reke ngwire uria ndirekite na ngwiciria no gwika mathina ma Naivasha ma migunda ni maingĩ muno ni ndirathiĩte kwa mheshimiwa CS Kaimenyi na ngamwĩra gwenda arehe kĩndũ gĩtagwo land clinic Naivasha abehe maku ciumia igĩrĩ na arehe officers yake othe hau mundu wothe wina thina moke na tugatue tugutangatha na gikijira ndimwandikire marua to that effect no ngiandika marua ri ni ngukivatara kumenya atiriri dina fairo cigana iko justify ngikiruta office Nairobi macoke matinde hau mangethete ni nguvatara guthii na fairo ta 2 kana 3 ona ngauga uhoro ucio wikirwo social media andu aria mena mathina ma migunda uri ogoka minister akorwo titaimenyire gwicirio uguo no guo gwika tondu ona ni ri ngumenyeraho ndigenda gwitua expert wa mugunda tondu ni kuri thina na andu Naivasha mari roho muno ni makaga nyumba teno ya goroba na mundu ndari taito akarikia akihumpuni akona taito mukaigwa macira maritaritu koguo ri undu uria wega ni office ya Nairobi National Office imenye tondu tariu officers aria mari kunu kuigwa mundu agikwira atiriri register wa guku ni muru hana ugacoka tondu we na kezi hano urogi agakwira atiriri we ucio registrar tiganiwe guku ko andu no moragane no igwa ni worira hau gatagati koguo ndukwenda ku interfere na civil servant no ni kwenda justice oneke kuri andu nigetha andu mari profession ya kuya migunda ya andu mambe mamenyeke koguo ri ucio ti uhoro munini ni undu tukwa address matuko maingi wa migunda na no wega muno tondu na hamundu warajira kwa ni kundu gwetagwo muthoni kuma gwetagwo Moidabi kana gwetagwo Moidabi rajira atiriri tuturirie mheshimiwa uhoro wa migunda ya Moidabi iria macenjirie andu ikiheo andu angi tondu maturagi igoti-ini ekumateithia atia etigwaca jira nda maikara kwa mukirehe andu angi gwikire Moidabi ni andu aria maumite enosbukia mokire makigwo handu hau uguo thari ngoi moragira rira mokire hau makigwo handu hokagira mai ta macio ngukwiraga undu twathiaga tugakora thibitari ni thike nginya iguru tondu ni hoka akigwi muno riu hindi yo ri initiative yakwa yari ndimarute hau ruwi ndimatware rugongo tondu ni kwari mugunda wa thirikari settlement no mu ni twekire no guku maumite ri riu gutiara mai riu silt ni agiukire ni mugunda ni twari na program yakuo no oguo ndakwira ni maundu maingi muno mekirwe tariho maingi muno riu ende ndaharikirie kweheria aria na tukimathondekera thukuru na thibitari na miti na magie migunda yao na ni mathire ni moyo uguo
riu ni twari no ria tugwikana guku ni na no twabangite riu no nake ucio ri no thina to cio ndirauga urehwo ku urehwo obici ya migunda no ni auga andu maturaga igoti-ini ningi ni wamenya maundu mari igoti-ini ithu tutiri undu tungika uguo ni tukubatara kumenya details wega tumere tiri wegithithia ko ni mucira kana ona ni murenda ndimuteithie murute cira igoti-ini tutaithanirie ha tuiguanire haha wichirie maundu migunda miingire ari igoti-ini ri twagia na structure ori andu ni makumenya irie kuma igoti-ini nigetha ithathaurwo kana iteithukanio kana ire wikara igoti-ini rigatua Koro kira kimbere ya kundaje uko igwira tha tukamake haya ugiakajira atiriri ni mwega mwina mweshimwa ira mweshimwa tushirikire uhoro wigie ithuĩ andũ arĩa twahutirio nĩ thitima we live kuria Naivasha Kayole tondu twerirwo nitukurihwo na riu makiria ma miaka 6 o tukiragwo nitukurihwo na barabara ya gituma era turirikane muno na tukanagio ni mweshimwa witu tondu twaiga mbeu twaiga mbuni etikaga Chena ndo maena. Ngo agapa kugamia shiwo. Tumayabu niwetekaga. Ate rituma weli matire mari hoku Kayole. Ku Kayole. Na riu ucio ni thina mweru adehere. Shudi dawigwa. Dia kiyoigwa. Aya. Ndandika. Nona wira maira riu ndo umakaria wa anduri. Mathina ni tofauti. Kulingana na wadi ni tofauti. Na wadi nyanya. Wadi ya Hell's Gate bigihana na vyo andani bigihana na biashara riu wega ni atia ni thino ri ku common we Naivasha one mundu endaga riri wambe onyitane na mundu rathurirwo ku mashinani MCA na gucia nini kio ndahotire kuruta wira tondu nie ri ndauta wira na councillors ndio mari councillors tondu ucio nake ni uri hau ni uri koragwo ni worokagirwo ni we wiragwo kuri undu ndironire in last term ya leadership Mheshimiwa kama maundu make wiki gavana ari na kou na maundu make MCA na guku riu uko na ndire maundu ti harmonized koguo mutirahota kuruta wira niye ni tuikarite thi na MCAs na tukarikanira ati ni no nyende turute wira hamwe project ira ndirathi ko na korone ya CDF ona kiaka miun tondu ni ukihota ku identify problem akoro view ni hari tondu mundu ucio ni uramuthuria ni arathurire na athura governor oguo ri tubataire kuruta wira hamwe so ward ni nyingi but gwiciria gutire problem itoi egiuka tiere ukite iria cia tene na ikaige ciukaga ihana-ine ino ndikae gwaku kana ne rungu rwaku no ndirero tiriri ira mweshimwa Jane Kihara tafadhali arore horo wa giko na Naivasha is very dirty kada dikite is very dirty netagwo mubi mubine to kuhata atitava ko dihata gwati magelo kwa Naivasha thoko ya Naivasha ni tukudaira na mweshimwa Eric no yo ni muthuvari tungienda kwaria muthuvari ura wari wa tene uwe ni account government ona no jiguaga ni gukoretwo haro ya kungania garbage kuri tenda ya heanirwo na ni kuri andu mandikitwo direct email tagira wira ucio maundu macio mothe ni account government no tuli na mheshimiwa Eric Gucia ni tuku address uhoro ucio ona ni no nyende wikanya na ibacheri theru na naona niko ndethe maroka niko turarehe desa ko haya mudegari gatiriri kuna kabuni na muno siku muno cio Naivasha wina Kengen kwina Australia kwi kabuni nyingi muno cijadi kado bate ndingi magiragwo na kuja ndo Naivasha makae ko hema wira ni murore tiri tocio muno ona ni ndirari kuona director na ndiramwire yo ni claim iria ukite ati wira wa dereva na wa obici na wa ugiragirwa Nairobi no gotigo bina wa thirikari ona ingihingura thimu haha no nguonie message ndiramutumeire ndatumirwo no mundu ndiramwira ati ndirokire obici no wira ni hindi kwambiriria okaria 5 na ndiramwirire riu okaria 5 ni ngwenda nyone difference tondu riu ni ndikiriku tondu tomaira maria matare ma skilled maria matare ma jugati ma githomo kinyori mundu ucio wa hau ni we hakuina no gotego tidakira ona andu othe Naivasha no athomu ona macio ma andu athomu no magiririo ndikwe atiari matwire mathomithagia ciana ni wacio raigua ndina CV ndina economic ndina ki
ucio ni uhoro gwa address very very seriously. Haya stage ya matatu ya haria karagita arajira atiriri we mweshimwa tageria guteithiriria haria handu hetagwo Viasi House stage ya karagita hau niho maigaga matatu mao no mena thina mwingi muno no ajiretwo Elisena kuma Naivasha. Horo stage ni wa county government ona ni gori ukamera ni wori we maratuma uri waririe na muheshimiwa wa Susi ni tukwaria nake mheshimiwa wa Susi ni tukwaria nake nigetha ajire uria tungimateithia ndiraga mathina ma mothe ire na mheshimiwa wa Mathioya Kimari ngona mathina ni tamarathi mahana-ine solution ni iku mathina mothe ni ukaigwa thitima mai farafara thitima mai farafara miaka 30 turore tukunya miaka 54 kuma reto ire wiyathi turore tuna mathina maya na turi na utongoria niki thina wiha gwiciria korwo andu no magutumire message uhoro wa thitima na nijuo ni problem nene muno so far itondu thirikari no ni igitite thitima muno niona riria thitima itari mutaratara-ini uria wa thirikari ino andu akura igwa kuru muno gwitagwo Maera inda matwarire thitima andu metagwo David inda matwarire thitima ndona andu David magikugeithia muno kwa andu metagwo Kiambogo kiria rigu kwira kiagirigiri inda atwarire thitima na Gitangwanyi koguo ni ndarutite wira wa thitima muno uhoro wa mai no waigwa ucio ni muritaritu no rigu ina solution tondu ni gukionekete ura guguteithika farafara ni nyingi muno koguo ri ona mugia kabarabara ri kuri mundu akorondera kinya haku ri ni agutumira message ile ndoigwa mundu auganya kairu na muciringiri wetawo muciringiri kunde haruta na mukuna haha kinungi ukiharuruka ri wambiriria kuinikirira mwena waku ri ori riu utakinyite hari andu mahiriire ri ku rugongo ri rugongo ru ni Nyakairu left ri ni muciringiri sana kenya kerose rugongo kuriko mu dia no dai de kemenya haya munge kadira atiriri ati neno gocia ino ni kwenda umirore muno ati tutagie ciringi 3,000 tukigeria mwana standard 1 kihoto ni kwagiriire kihoto primary ndio kwitwa kihoto etagwo Lakeview Lakeview ndio kane gwakigire kihoto ndakwa Naivasha ni kura kurite the Lakeview riu macho ni maundu maria tugukirora na mwire ni ndandika na ndanauga metagio ciake tondu ni tuwi githomo ni gitiri hagwo kia primary. Haya hena kaundu ndero ngwire thiri atiriri ate proti ya KFA yakitwo privately na riu ngikati hau na Naivasha town na niki kiratumetike private tondu KFA ndigo ciagire ko private ndiagiriire gukorwo iri private na riu ni okay office twaranirie kana nyandikire memorandum nigetha ndaririe na hana ni iriku na kono andeithia menye ni uraka ndwe KFA kire thirikari ni thirikari no tukimwire kiwanja giaku ni kiraio ukirugamirire macio ni maundu maria ari mundu aguthia amenyete na maundu maria matatu mwirori na mwikari wa Naivasha ange expect kuma kuri thiko tuge kuma riu nginya kinta mweri 5 ni tamariku niki ange expect ni getha gakuria kiuria Karure manifesto yako kuligana manifesto yako ni maundu mariku urekirira hinya muno ati niki kiuria kiria gakwira watwirire ona ndwekire mbere nene ni githomo ithomo no nginya tuge na structure njega na riu nginya tondu githomo ni secondary ni free ya makiria day nikoro tertiary ithomo ni tu na ni tu ikarathi na arimu tondu ndegwirire mundu ndathuragwo tondu niwe mugi athuragwo tondu ni akwaria na andu aria mamuthurite mamwire ino problem itu ri tukota gucovu kiu githomo no nginya kige na structure njega ni ndira cirio horo wa youth empowerment na eo proposal ona ni jugite ya ndiko ya talent academy tondu Naivasha ni realize during campaign ati kuna a lot of talent na youth demanded na ni drone tondu kuri maundu nyonaga o TV ni
no ndimenyaga andu no me ko nginya ndo ade aria mekaga mwene ya Naivasha yona makadehere kiheo ngona koguo acio ni andu tukubatara kutukua okay it could be no ekorwo a project ego take phases but eyo ni turambiriria outright koguo ri tugikiambiriria githio ucio mwe ndwagitara ucio wa mai ucio ni ko fast track so to speak mai mara manyandaro na maroka koguo andu ana Naivasha town no nyende kumera siwa system eyo ri priority ni ya gavana witu ndio turaririe ni araugire yo iri ho na barabara iria ciana guku na guku ruro as long as fund manager ni akujira ino ni njitikirie tondu nani no ngenda guthie wega andu acio ndirera marime ni makubatara kumiria irio ikajuga ti undu hiu kuoneka immediately tondu ona gukirima mai mataumite na kura tutihota kurima no ni tukugeithania ona ni tukutaithania ona guthondeka structures cia kwendia produce citu tondu Naivasha ni kuri kindu kiagire gitagwo ta cooperative andu mari hamwe ni mari murugumo na ni mari mugambo mundu ahuragia na hake uri mundu ekaga uria kwenda maundu matari structure thank you muno ngiciria mathaa maitu ndero ni mathira na ngiciria muikari wa Naivasha ni akena muno ndu agukora na mweshimiwa wao na ciria ciothe imwe imwe mathiraga na ru atia ndigwa muno matengeraga na ndakena muno twari makiria hakuhi nda igima yari tondu ngikirwa ni thaigire na irorete na ndagika 10 okay thank you muno ni twathiĩ bicemanio tondu ningi kuria ndi wa committee ya parliament ya gucagura andu aria maguthii assembly ya Yala riu niguo mucemanio tuguthii naira no igwa koratu kia ati murabangirira mugwikirwo mundu kamite-ini igire nigetha kendo ki baibe ucio da wira ngari ni ngiuka ngatheti ni kwanja na ithomo na ndirakirio bisi yesterday na utagukorwo dikiti uguo no gwiciria wira wa parliament utagirwo kamite-ini andu matige kuona ati turaikara thi kamite-ini nigetha ni undu wa mbeca andu mamenye turaikara thi nigetha tumarutire wira wega gwiciria ki uguo no gwigicokia kiuria kiu haya watu waguthire ndukarigana no guthi kuria gwetagwo Gitangwanyi rore horo wa migunda matire maheo taito Gitangwanyi ti gwakwa kuri ni kwa riu ni kuri kuraranga kuratuyo ona ni kura yu ni agwina ikuru kuu ni kwa mwechua Wangari riu ni kuri kuraingiria gigiri haya ni wega muno haya Milimani primary rore ni twakwira thukuru mweretwo ukihota maretio 3 ugo na kunderwo Milimani primary mari ha 4,700 Milimani ri nyambe ndi ma congratulate ni marekire wega muno KCP ndi kumatwarira keki ati mararihia ciringi 4,700 kuingira kamaka no na icio macio ni maundu matuguthi kumenya na ngwicia mwarimu ni araigua na konda iguite ri ni gukimwira niguo kwerwo ino akimatwarira keki na juice tumereko kimendera mahinda mega ndu agwika they did very well asante sana tubere ole geba rege muno ndu agwikira guka na no tugugwika ringi nigetha ukiarithia ndu aku a Naivasha asante sana umuthi tuma na mheshimiwa Jane Kihara ni mubunge wa Naivasha tukario horo wa uteti wa munocio wa Naivasha egokiriga kwitina cokyo ndukamakenia kigwa na nginya cirici no guthia ciandike handu nigetha aranirie naye na njira ya imwe kwa imwe na ndete kiguo wanjira ati ni athikagiriria kiriro kia aikari gwake nitugucokereria kaida gatari kuraya kwaheri sana na tuli thank you very much asante thank you